Nĩndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana harĩa tũka tũkomanĩra kiugo kĩa Ngai tũkahoyanĩra na tũkeruta maũndũ ngũrani ngũrani marĩa Ngai witũ angĩenda tũmamenye. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio kiumia gĩkĩ tũkeuria atĩrĩrĩ, tũtwaranaga na Ngai atĩa na wĩtĩkio? Ndĩramenya tũtionaga Ngai ona tũtirĩ twamũhutia, tũtirĩ twamũnungĩra, tũtwaranaga atĩa nake na njĩra ya wĩtĩkio? Na nĩndĩramenya andũ mamenyerete ũhoro wa feeling kana makamenyera maũndũ marĩa monaga na maiguaga, no rĩu nake Ngai rĩ, na tũtirĩ twamwona in person, tũngĩtwarana nake atĩa? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta kiumia kĩgĩ gĩothe. Nĩ twambire na kuona wĩtĩkio nĩ kĩĩ. Wĩtĩkio nĩ ũma wa maũndũ marĩa twĩigĩrĩire, kana ũma atĩ maũndũ marĩa tũtonaga marĩ kuo. Tũtirĩ tuona Ngai na maitho, tũtirĩ twamũhutia, tũtirĩ twamũcama kana tũkamũigua agĩtwarĩria in person, no nĩ tũĩ ekuo. Ũkagĩa na ũma atĩ rĩrĩa wahinga maitho ũkĩhoya, ndũkoragwo ũkĩarĩria andũ arĩa makuire tene kana maroho ũtoĩ, ũrarĩria Ngai, na nĩ ũrarĩria kĩndũ kĩu gĩkuo gĩtagwo Ngai, na nĩ egũkũigua. Na to ũguo, to gũkũigua egũkũigua, nĩ egũka na atuĩke wa gũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩgetha wĩtĩkie na ũndũire wa Ngai kana nĩ kũrĩ Ngai, no nginya ũkorwo na wĩtĩkio. Ũrutani wa kerĩ, nĩ tuonire atĩ tũtwaranaga na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio. Nĩ hinya mũno ũkĩre rũcinĩ kana ũtukũ gatagatĩ, ndikĩrĩte kũigua mawĩra macio atĩ nĩ ũkire Ngai oka aikarĩra gĩtanda mwambia kwaria, nĩ hinya. Maũndũ macio mationekanaga mũno, no rĩrĩa wacemania na andũ marakwĩra ũrĩa maragia na Ngai, wĩmenyerere andũ ta a mũthemba ũcio, tondũ nĩ mateaga andũ mũno. Jesu erire Thomas atĩrĩrĩ, ũcio ndĩragweta kiugo kĩa Ngai, atĩ kũrathimwo nĩ arĩa matonete no nĩ metĩkĩtie. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta gũtwarana na Ngai, ũkamenya ũrĩa Ngai arenda, ũkamenya Ngai arĩ hamwe nawe, ndũrĩ wika. Ũkĩhĩtũkĩra mathĩna-inĩ, moritũ-inĩ, ũkamenya ndũrĩ wika, wĩna mũteithia, we ndũrĩ mwana wa ngũriai, wĩna Ngai ũgũteithagia. Na reke ngwĩre, ũcio nĩguo wĩtĩkio, atĩ andũ arĩa atingu, nĩguo tuonire, megũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũndũ wa gatatũ, wĩtĩkio, tũkũgĩa na wĩtĩkio nĩ kũgĩa na wĩtĩkio atĩ ũndũire wa Ngai nĩ mwega. Ĩ no ũhote kũgĩa na wĩtĩkio angĩkorwo hena ũndũ ũikaragĩra gĩtĩ? Ndũngĩthiĩ ũikare thĩ handũ rĩera-inĩ, ũikaragĩra gĩtĩ tondũ wĩna ũma gĩtĩ kĩu nĩ gĩgwĩka atĩa, nĩ gĩgũkũnyitĩrĩra. Ĩ gĩtĩ kĩu nĩ gũkũnyitĩrĩra. Nĩ hinya mũno mwana wakwa, thiĩ kwĩ mwana wakwa ũrĩa mũnini ndĩmwĩre ahe 20,000 kana 10,000, tondũ ndarĩ, na nĩ ndĩramenya ndarĩ, ndathũkũmĩte, ndakinyĩte andũ a gũthũkũma agaciona, no we no oke kũrĩ niĩ tondũ nĩ aramenya ena ndĩna capacity kana no hote wa kũmũhe mbeca icio. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndũngĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩgũteithia ũmwĩre agũteithie. Ũguo noguo gũtariĩ, ũthiaga kwĩ Ngai tondũ nĩ ũramenya no agũteithie, nĩ ũramenya nature ya Ngai ĩhana atĩa, ena hinya, ena ũhoti, nĩ mwega, nĩ Ngai ũkwendete, nĩkĩo nĩ ũmũhoyaga na ũgathiĩ kũrĩ we nĩgetha agũteithie. Ũguo wĩtĩkio rĩ, umanĩte na ũngai kana nature ya Ngai na ũndũire wa Ngai. Ũndũ wa kana, nĩguo tũronire mũthenya wa ira, atĩ ũndũire wa Ngai na nature yake kana character ya Ngai tũmĩmenyaga twathoma kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩgetha tũmenye Ngai ahana atĩa rĩ, tũthomaga kiugo gĩake. Maandĩko magatwĩra atĩa? Wĩtĩkio umanaga na kũigua, na kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũguo rĩ, angĩkorwo we ndũthomaga kiugo kĩa Ngai kana ndũgethikagĩrĩria, no menya thikũ ici nĩ gwatuĩkire nĩ kwagĩire kinya Bible ya gũthikĩrĩria. Nĩ maita maingĩ nĩ marĩa thikagĩrĩria Bible ndĩ ngari-inĩ, ngekĩra kiugo gĩkambĩrĩria kũnjarĩria, kiugo kĩu gĩgathiĩ na mbere kũrikĩra thĩinĩ wakwa. Angĩkorwo ndũthomaga kana ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai rĩ, we wĩna ũgwati, tondũ wĩtĩkio waku ndũngĩkũra. Ũngĩmenya atĩa atĩ Ngai nĩ ahonagia arwaru kana Ngai etagwo Jehova Rafa ũtakinyĩte handũ wĩ mũrwaru ũgathoma kiugo kĩa Ngai, ũkamũhoya na agakũhonia? Ũngĩmenya atĩa Ngai etagwo Jehova Jire ũtagĩte na ũkamwĩra, "Mwathani, ndirĩ nyonekanĩra," agagũteithia na agatuĩka wa gũkũhe? Tũmenyaga ũngai kana nature ya Ngai kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũgĩthoma. Mũthĩrĩra tuone atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenye maũndũ macio me mothe, no rĩu nĩ wega tũgĩe na ũhoro wa umbũri, umbũri wa wĩtĩkio witũ. Pin ĩrĩa activataga faith thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kana pin ĩrĩa ĩtũmaga wĩtĩkio witũ ũguũrio kana wonekane, nĩ umbũri, umbũri wa maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrĩ ibuku rĩa Roma 10 na no tũrathomete mũthenya wa ira, mũthenya wa 9, ugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesu nĩ mwathani. Ona gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũrĩkirie oime kũrĩ arĩa akuũ rĩ, no ũhonoke. Mũnene 10 arauga atĩrĩ, nĩ gũkorwo mũndũ etĩkagia na ngoro agatuo mũthingu, agacoka akaumbũra na kanua gake agakĩhonokio. Nĩ wĩtĩkia atĩ na ũndũ wa mĩtunda ya Jesu nĩ ndahonirio? Nĩ wetĩkia Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga? Rĩu gwĩtĩkia kũu rĩ, gũtuĩkaga activated rĩrĩa waumbũra. Reke tũmenye ũrĩa wauga rĩrĩa waumbũra kiugo kĩa Ngai. Na kumbũra nĩ kuga atĩ nĩ wetĩkania na Ngai ũguo ũrauga nĩguo nĩ wetĩkia. Ĩ ona wetĩkia wĩke atĩa? Umbũra. Ĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩaku ndĩ mũhonu. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũndũ wa kũmenwo gwaku nĩ njĩtĩkĩrĩtwo. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũtemaga njĩra ona maĩ-inĩ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũhonagia mĩrimũ itũ. Rĩrĩa wa confess maũndũ macio na ũkamatua maku, in other words, waruta ũhoro kuma ũrĩa wandĩkĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, waruta kiugo kĩu wagĩkĩra thĩinĩ waku, gĩatuĩka gĩaku. Rĩrĩa wa confess kiugo gĩaku, wagĩtua personal, ĩyo nĩyo twĩtaga confession. Confession, ũra-agree na ũrĩa Ngai auga atĩ nĩguo kũrĩ. Na rĩrĩa wa-agree na ũrĩa Ngai arauga, ũndũ ũcio ũgatuĩka manifested. Ririkana ciugo cia Mwathani witũ Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciugo ciaku nĩguo ũgatuo mũthingu kana nĩguo ũgatuĩrwo. Rĩrĩa waũmbũra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraiga wĩgiĩ ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra, ndigũkua, nĩ ngũtũra muoyo nyone wega wa Ngai, rĩu faith yaku ĩgatuĩka activated. Reke tina kũgĩa na faith, reke twĩke atĩa? Reke tu activate faith ĩyo na Ngai nĩ egũtũrathima. Reke tũhoe. Twacokia ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku oro rĩngĩ. Watũririkania atĩ ti enough kũgĩa na wĩtĩkio, nĩ wega tumbũre wĩtĩkio ũcio. Tũteithie rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ ngũrani ngũrani, tũkaumbũraga wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo ũhĩtũkĩire kiugo gĩaku. Tuona mathĩna, tũkaumbũra, tũkauga atĩ tũrĩ ahotani na makĩria ya ahotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twagera moritũ-inĩ, tũkamenya atĩ ona tũngĩgera maĩ-inĩ gũtirĩ hĩndĩ magatũkua, tondũ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũteithie tũtuĩke andũ a kumbũra wĩtĩkio witũ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twaheana twetĩkia. Amen, amen. Ngwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. We ũrendorera kuma Facebook, we ũrendorera kuma YouTube, wĩ kĩrathimo na ndigĩtĩki participation yaku for granted. Thengi nĩ gũtuĩka kĩrathimo. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega, na thengi nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ. Tindia thayũ, Ngai akũrathime. Asante sana, thank you.